Itũũra-inĩ rĩa Rũbirũ, Ithanga, kaunti-inĩ ya Murang'a, bangi ĩtarĩ ngonyore ngũnia 4, bangi ngonyore na mĩthogoto 740 nĩ ĩhithũkĩtio nyũmba-inĩ ĩmwe, gũkĩrĩkana nĩ ya mũigana wa ciringi milioni 1.9. Hii ndio bangi iliwahi kushikwa ĩtarĩ kubwa zaidi. Nafikiri hata kwa kaunti ya Murang'a haijawahi kupatikana kama hii, na tunaamini ya kwamba hata wale wamebaki tutawapata, na tumeanza kupata links na tutafagia wote na hii kitu itakuja kukoma. Ekwĩrwo mũgwanja nĩ maikĩtio ngono gũkũ mwĩkwĩrwo mũnene ũrĩa ũrerĩkana arĩ na mũgũnda ĩka 10 bũrũri-inĩ wa Tanzania, kũrĩa arĩmagĩra bangi ĩno akĩhota gwĩthara, borithi makiuga matikũrĩhinga nginyagia mamũikie ngono. We've been tracking for the last 4 months one notorious supplier of drugs in this area by the name Morris Ndungu. To those who are supplying the drugs and even illicit brewers, this is a stern warning that hata wakitoroka tutakamata hao, tutafikia hao. Na kuo kaunti-inĩ ya Kiambu, andũ erĩ nĩ maikĩtio ngono itũũra-inĩ rĩa Murang'a Gatundu ya mũhuro thutha wa kũhithũkĩrwo marĩ na bangi nĩ maabitha a borithi ũnyitanĩri-inĩ na DCI. Kwa hiyo bangi kulikuwa na hii inaitwa vivurusi 48 na iko ingine ile iko tayari kabisa kuvuta ambaye ni 10 kilos na rolls ile misokoto sasa 773, alafu hii ya mawe 15 ambaye dhamana yake ni 157. Ekwĩrwo acio kũrerĩkana marakuĩte bangi ĩyo na nduthi ici, na kũrerĩkana marakunyanĩrwo nĩ mũingĩ, borithi makĩhĩta kurugucanio imamo ciothe na gũcitheria. Mesema tunajua mahali wanavicha hii bidhaa, wanaita mashimo kwa mashimo yao. Tuko na Kiandutu, Njunja Farm, area Gatongora huko, na pia hii area ingine ya Kithogoro. Hiyo area zote tumejua. Kwa hivyo hata wakienda wapi tutaweza kuwakamata na tutawapeleka kotini. Mũgũrũri-inĩ ta ũyũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ĩno kiumia-inĩ gĩkĩ, bangi ya mũigana wa ciringi milioni 1.5 nĩ yahithũkirio Kĩandutu, mũingĩ ũkĩrwo kũhũraga riboti wona kaũndũ gataraingĩrana, kuona ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ndũgũgio nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩa igũrũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.